Maũndũ mamwe tũtiagĩire opportunity ya gũcemania namo tene, especially ĩno ĩtagwo mautamu, na nĩkĩo twetaga thwiti tamu. Gen Z rĩ, they'll be very specific, and the alpha ona rũgongo, they'll be very specific. Mam, na uniletee Kinder Joy, yes, uniletee chocolate, uniletee biscuit. Ithuĩ twaciĩtaga matamu. Tĩtamu. Na tamu would make you behave. Weragwo ndũria ngũrehere tamu. Yes, never mind tamu ĩyo ithuĩ rĩ. Ai. Ai. Maũndũ mamwe actually ithuĩ twacoka kũmamenya wega tũrĩ agima. So if you see millennials behaving somehow ununderstandable, ũgatwerewa from where we have come from. Yes. Wona pizza yoka tũ excited o ta ciana citũ rĩ. Maũndũ maya tũtiamonete tũrĩ anini. No, I'm made to understand wagũra pizza rĩ, rĩu wĩna ciana rĩ, ndũbatiĩ we wĩ mũndũ mũgima ũkĩrie pizza ici. Kũu nĩ kũhatĩka ciana. Ĩ ithuĩ na tũkimaga inya nyamũ ĩkorwo wamĩcama wĩna 30 rĩ. Even some almost 40. Yes, nĩkĩo waiguaga mũno na mĩaka 40 akĩambia milkshake. You have never tasted something like wasema wĩ mũgima. Ithuĩ twamenyerete cukari ũrauma harĩ natural sugar, kĩgwa, Matunda, ibabaĩ, ihembe, icungwa. Na ngwacĩ. Ngwacĩ rĩu nĩyo ũiguaga nĩ yarũria cukari, ũcoke ũcemanie kwanja ta meroni. Meroni ndũĩ ithuĩ meroni twamĩmenya tũrĩ agima mũno. Meroni yoka we ĩgũkinya nginya rũgongo kũmĩmenya rĩ, tũrarĩ agima we kaũndũ. Actually, ona we even were very skeptical about it, no twarigagwo irenge rĩrĩ itune rĩ na rĩrĩa arĩo rĩrĩ thĩ. Kwĩ andũ maugaga irenge rĩa thakame. Never mind today ona kwĩna occasion rũgongo, Na ango he kĩndũ gĩtatigaraga nĩ meroni. Ah, meroni rĩ is still very excitable. Meroni tiyo ndunda. Indo imwe ciarĩ kuo, no twaciĩtaga matunda ma nũgũ wa thoni meroni, and even today macamaga orũni. Ni meroni ndĩrĩ cama. Na ĩtuĩkaga ndĩrĩagĩrwo cama. Ĩĩ, ndĩrĩagĩrwo cama, ona enda ũkainyo kewambia hurr. Auge camaga rũni. Ĩĩ. Tukanĩtio no teti. No, maũndũ maingĩ ithuĩ twacemania namo gũkũ. Ona gũkĩrĩ andũ manyua soda yayo ng'ima ewoike marĩ akũrũ mũno ng'ima. Na soda ĩtarĩ na mawatho and threats. Ye, ndũrathĩrwo soda ũrĩa anyitĩrwo ũũ na nĩkĩo ona rĩu tũrĩ anini rĩ, ũngĩagũrire soda rĩ, wamĩnyitaga ta bunduki. Aca thikũ icio amagũra soda nĩ maigagĩra metha-inĩ ũguo straw. They are not very They excited are by soda. Not. Ithuĩ wagũragĩrwo soda kwanja ũkamba gũthiĩ gwetha handũ ũngĩhitha. Ndũkahoywo kana ũtunywo. Kana ũtunywo no gecũna nginya iniũrũ. Actually ona o marika maya maitũ rĩ, andũ aingĩ macemania na yogurt, ĩ yogurt. Ĩyo nĩ twaikaranga. Marĩ andũ agima biũ. Yogurt. Yogurt. Ti kĩnyatha ĩtagwo atĩrĩ kĩa ng'ombe. No, ti iria rĩa kũrindwo. Ĩtagwo gĩthana kana kĩnyatha. Gĩthana nĩ kĩa ng'ombe ya mũciara ya ciara. You know when the colostrum ya yerũhia rĩ, nĩ rĩrindagwo. Rĩu yogurt twamĩkuhagĩrĩria hĩndĩ ĩyo, na nĩ ũcoke nayo minjĩrĩ iria rĩu cukari. Na nĩ warihagwo nĩ maitũguo nĩ kwanenge cukari. Tondũ narĩo rĩ, rĩhana ũcũrũ nĩ rĩarĩ ya cukari. Nĩ rĩenyeragia mbũthũ ya cukari. Yes. Rĩu ũcoke ũcemanie na yogurt kwanja ĩno ĩno ya Real fruit. Ii. Yes. Ah. Ĩno bio. Ii. Ah. What are you saying? Ndũngĩtwĩra ona mũndũ anenehete agatuĩka waciri no ũrĩcũna karatathi gaka igũrũ. Ona tiga nĩ hanini mũndũ akĩiguaga kwĩikia bouncing castle arĩa tũtacingĩrire. Kwanja kwanja gaka getagwo ga trampoline rĩ, Ĩĩ. nĩ ũragĩra ciana ciaku ũkona hĩ ya aya ruka tena baba baba luka tena ũkona no ũkagũre gwaku. Ii. Yes. Tiga nĩ hanini. Yes. Tondũ mĩago ĩyo tũtiĩkire atĩa? Tũtiacemanirie nayo. Yes. Ii. Ĩkũcio ũragĩra TV nginya advertisement na ũkarũmĩrĩra rĩ. No, wona tũkĩoba react rĩmwe rĩ, forgive us. Ii. Ii. Some things are very new to us. Tũtinacimenya tene. Yes. Ii. Wona tũgĩũka gĩcagi ũgakora andũ hema-inĩ hatirĩ mũndũ aikarĩte o ngari-inĩ yake rĩ, Ii. reke tũmenyerane nacio. Nĩ andũ marerirwo na ngari ĩhingaga mũrango Ii. agathiĩ. Ii. Ithuĩ wakinya rũgongo no mũhaka ũikare hau karũhuho na wakie rwĩmbo. Ii. Yes. Kaba ũjampagĩrwo baadaye. Na ndĩreciria nginya twauma rũgongo tuoka Nairobi. Yes. Nĩkĩo twagegaga Yes. nĩ gũkora ngũkũ display-inĩ ya icicio taũni. Na na ũkerwo atĩ nĩ hĩu. Ngũkũ. Ona mũndũ agĩciĩroragĩra ũũ. Nginya ũcio ũcio akwĩra wewe Nafanya nini hapo? unanunua? Nikuangalia. Kwenda angalia kwenye nyumbani. Hatuna. Toka hapo wewe. Nĩ wagega kwanja rĩu rita rĩa mbere rĩa mũndũ kuona atĩ baga ĩrĩa ĩtagwo baga. Ii. Twĩ wamĩonaga na athũngũ. Ehe. Mamĩrũmĩte. Ii. Wakĩamba ũgetia igĩrĩ. Ii. Wĩ woike. Ii. Mũmenyane nacio. Actually no wone some things as basic as tomato sauce. Mhm. Amwe twacaba tomato sauce tũrĩ akũrũ mũno. No, realistically speaking, Ii. ona ũngĩka Paul ha ũria andũ marire tomato ya mbere rĩrĩ. Do I remember? Well, some of us were brought up in Nairobi nĩ kahakahai. Ii. So we would run into them in our neighbors. Ii. No mũndũ ũrerirwo Iyeo athomera hau Iyego rĩ. Gongo gũcemania na tomato rĩ. Kwa- I don't remember seeing a tomato sauce. Ona nĩ thutha ũyũ mĩciĩ rũgongo ĩna tomato. Ii. Ii. Tene tomato sauce. Yumĩte kũ na mũragũra gwĩkĩra kĩ? Ona ĩkĩrwo kĩ? Mũragũra ya gwĩkĩra kĩ? Ti ta rĩu mũngĩokire mũndũ amũrehere shopping ĩna jam na blueband nĩ mũrĩe icio. To jam ndwĩkĩra gĩtheri. Ririkana ũrĩa tagwo baba wa bengi, Ii. mama wa bengi Ii. kũrĩa Magina. Ii. You know they grow a lot of plums there. Ehe. Kwĩ hĩndĩ magũrĩte cukari kiro makĩruga ndiramuthi mathondeke jam. My late cousin twetaga Mũkũrinũ. Ii. Maki makime cukari na plums. It was not a very good result. It cannot be. Yes. Magĩkĩra cukari kiro ndiramuthi makĩruta mbegũ magĩkima ta ngima. Can be a horrible product. Well, no, it was not good. It was horrible. Ĩyo mangĩamĩigire thikũ ithatũ rĩ. Yes. Hicho ni kileo. Ni kileo haswa. We ndona ũrĩa mũndũ agũra tũnyamũ tũtũ tũnyamũ tũtũ mũndũ agũra supermarket tũkona tũ grapes. Ehe. Tũtangĩkinya mũciĩ. Grapes. Yes. Wahutia ka mbere. Rĩu nĩ ciana cia thikũ ici ũramahe grapes, they are taking two, they are done. Ii. Ah. Ah. Ithuĩ rĩ, miaka yetu iliyoliwa na zinge tunarudisha. Tunarudisha na nĩkĩo Tũtirigaga twĩ buffet-inĩ nĩ gwĩkĩra mjasa. Tondũ wamenyerete irio very restricted. And with no meat. Rĩu ũgwĩkĩra ngũkũ, bata, mbũri, ng'ombe na coma. Ũkagarara serious. Yes, ũgekĩra pilau kidogo tu. Yes, kachumbari Yes. This is because of our upbringing. The resources were scarce. Very scarce. Scarcer than scarce. Na indo gũtiarĩ kuoneka indo nyingĩ. The only time you would make fruit juice nĩ gwĩ kĩmera kĩa maembe, tondũ mababaĩ marĩ ma mwana. Na mau mangĩ magathiĩ gĩathĩ. No, there are some people who have grown up rũgongo. You had pawpaw trees. You have never eaten a pawpaw. Ona nyoni ciahũnagĩra kwanyu gũgũkĩra. Wambataga igũrũ ũgatua ĩkĩanyũrĩrwo mwana kĩatũ kĩmwe kĩo gĩcungi-inĩ. If you are the last born, ũkaheo gĩcungi ũcũne. Arĩa macũnaga gĩcungi ta kĩu nĩo mataiganagia mbeca cia mũingĩ. Mũndũ wacũnithirio gĩcungi gĩa thĩa irio cia mwana. Matiganagia mbeca cia mũingĩ, rĩu mambaga gũcũna rungu, macũnaga fashion, inanathi kũrĩa kũmarĩ, iembe, ibaĩbaĩ. Yes. Kana rĩu marigũ. Marigũ ma mwana ndũĩ nĩ mekĩragwo iria. Yes. Rĩu ona acũnĩte cia nĩ tũreca rĩa aracũna, andũ angĩ gũcũnithio igua cũnithi. Gĩkũyũ. Gĩkwendia gĩcungi gĩkĩ nĩ mũgwĩkĩra mata ta we arekĩra ndithũ. Andũ acio mayo gĩcungi kĩu macũne. Ah. Wamanengera wabici cia mũingĩ. Noguo macũna. Na matiganagia. Yes. 11:42.